Happy New Year. Haya, rehe inge. Karibu sana. Thank you very much, thank you. Cia karibu sana. Asante. Ndakugeithia maita matatu ciaku eta mundu. Yes. Cia mwaka mweru na cia handu ni ha mwiroreri cia ukira karibu sana. Atha ucio hana ati. Ndi mwega ti na kauru. Gacokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni undu wa kwena mwaka mweru. Unu thenya wako wa mbere guka. Tigaru studio. Guka area no. Ndona gucenjetie. Ndona gucenjetie. Ndona macini aragurire studio itamba ya njeru. One. Ndana nginya mugekani mucenju. Maundu maingi mwiroreri ngukwira kama gwetangironie tondu arari oguku ndona gagucenjia. Ndi ndwa korona rangi ni turahakire. Guku kwa gitu nginya rangi. Ona kabro turekereria cia rangi. Ai. Ona geti githe nduona ni njeru. Geti ni njeru. No andu mari oku gutiri mundu tari wira. Niguo. Tukera Ngai ni wega. Good morning. Good morning. Karibu sana brother. Tukoretwo haha ithuĩ kuma mwaka wa mbĩrĩria. Niguo. Tukoretwo na Benjamin Wangari. Nĩwe ũkoretwo agĩũka tukamuramura nake. Agacoka agagĩthiĩ. We ũkoretwo atĩa ciumia icio ithatũ? Digeta kuwa maundu mara mothe ngoretwo ngikaka hindini gaka no ndikara ngikuheaga gaka na gaka no ndatembeanga bururi ni ndahota guthi kundu itari ndathie ndokuria rumuruti ndokuria kundu gugwitwo marirare weekend sana for the very first time in my life ngakinyira matura macio rundironire safari ya Samburu ya jagi yako muditano na no Dr. Maina Bibi Sofina ndaciange no rundira benyire marirare kuria gukiragwo no muini wa rubaro itaga mararari marirari safari ya Samburu ni Rwale Swanyika otherwise karibu sana ni turage komiseta muno ni turenda gukuona ni turenda gukuigua ni turenda kumenya wiku no ndakimeraga he kundu ndathia guo ngakuona na ndagitumagirwo na mbica cia kuri okire na uri urekaga koguo turakirwo o muthenya ndirameraga ati no uguka tondu matuko maninagwo ni gukia kigetikariganira ati matuko ni mathira umenye ndemire guku December 13 na Ngai ni ajokia guku tuonane na mashabiki maitu ma Inoro rucine good morning mwirore ndigite kanyaga gukwira happy new year ule wothe ureka taru no na January ni yaura ndi na mwihoko ni ndona mwaka ukiagira ukira miaka yengi koretwo na hau mbere ona ni ndina mwihoko ucio ati ni gukwagira ati womire guku January December 13 na wacoka January 27 ucio ni mweri umwe na nuthu ko ni gofevuo ciumia ithathatu ko akire gofevuo pio nduguthie rungi riu mwaka uyu mwaka gutie rutha rungi ruraheanwo rucine ciumia ithathatu tukwagite Isaia 43 kamuhari ga 18 ratwira ati na tatumiro ni giga wa kinyaite kamuhari ka rucine tigai kuririkana maundu maria mahituke na tigai gwicurania maundu maria ma tene ni ndirari rutha tigai gwicurania maundu mara ku itene ikirekaniro by the way Isaia 43:18 tatumiro ni giga wa kinyaite tigai kuririkana maundu maria mahituke niguo ona tigai gwicurania maundu maria ma tene ni kigo kiiganu mwathani arathime ciugo cia ketheru na ritwa rĩake rĩa mũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene niguo tieke guo na kama Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega God is good all the time and all the time kama God is good masenjero Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema good binadamu ndiye hubadili na binadamu ni wewe na mimi tika kuona leo kigando hata kuzidi na igando mbele kwa ni na yale sejagia kama ndiye kwendera mwaka mweru mwega mwina mwiroreri kire githe rahoete Ngai ri akuhingirie thengio na ngwire kaundu kamwe tu tutaraingira ngatheti-ini aiko mwaka he kindu rahoete no raheo na ndirerite andu angi haturari macakaya aiko he kindu rahoete Ngai agakuhe ri wi burathime aiko he kindu Ngai umuhoete na ndere rakune ri rukuhariria arakuhariria niguo aiko gwi kindu hoete Ngai agakoima tondu Ngai ni imanaga ekoima ni gukugitira wata gwiciria ati Ngai akumite tondu ati ndari na gitumi ni kugitirwo no kokiri kugiranirwo ni gukuraga kana gikoni no wimwo koguo no korwo imurathime wi mugitire kana ukiharirio thengio muno ni ciugo cia ngoro na cia bata woka nacio happy new year oringi karibu sana turute wira brother ni ndio haha na andu aya ni tumongererekete riu tondu ni tuciaririrwo ruriri ni rutheremete kwina ni gwikorwo ngikwira guku ni amarakigeire twana haya tugite twana kuria ni sirumu ri tuna twana ndigwikwira ndui hara cia kire mwega ciana ni tuongere
Inoro family. Nene na nyumba nene. Niguo ne kuruta wira wa Ngai. Niguo konge kwira riria utarari kuo ni maundu mariko maragithiaga na mbere no ni tondu wa mathaa reke tuhutie na njira nguhi ngatheti maundu maria ciikiriire urito mwiroreri Jumatatu mweri 27 mweri wa Januari. Ngatheti ya Daily Nation yauga coalition shopping ile tiguthie duka. Coalition ina ogire tigwataniro cia kiuteti kairedio kairagurwo. Aca ni mundu arathia agacaria mundu kuria kamurehe mwena wake uria nake agacaria karehe mwena wake. Tariu twina wa mbere President William Ruto ni arethanire muno na aranyitukia Musalia Mudavadi na arahota kumwiguithia anine kiama giake kia ANC aigire kiama kia UDA na turerwo mweri uyu ungi andu a ANC ni megucemania mucemanio riu wa kiama nigetha mahitukie itua riu ati ni manina kiama kia ANC na ni maigira kiama kia UDA. Ko ni ta gwataniro mweroneka gatagati ka Musalia Mudavadi na William Ruto ewege gwataniro yo ege ne ya Martha Karua na Rigathi wa Gachagua ni maracemanirie kwari muthenya wa Jumamothi kuria Kimunya Kirinyaga kuria Rigathi wa Gachagua urari deputy president athire gucera mutongoria ona Kenya Martha Karua eri na njira nguhe mari running mate githurano gia 2020 githitiguo na ni marogire ni megukirutithania wira ona Martha Karua ni aracenjia ritwa ria kiama giake kia na Kenya gigwitwo PLP People's Liberation Party. Na ni maraiguithanirie mena Rigathi wa Gachagua ri ni mekurutithania wira nigetha mahonokie bururi na rio niki ngatheti ekira tuthorofi hariri twa kuhonokia. Haya ewege ni gatagati ka Kalonzo Musyoka na mdogo twa Eugene Wamalwa na magekira horere George Natembeya governor wa Trans Nzoia. Kugo hena Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na mudogo twa Natembeya na maraiga atiriri ni marathondeka undu makarutania wira hamwe thini wa githurano giukite gia 2027. Iyo egene ya Fred Matiang'i na Uhuru wa Kenyatta. Aruna hakuhe a Uhuru wa Kenyatta makiuga atiriri Uhuru ena mifango ya kunyitirira Dagitari Fred Matiang'i akashindana na President William Ruto nigetha hi tukionekana Matiang'i no agituike president uria ukeheria William Ruto. Then hena Raila Odinga kuratika Raila Odinga ni mundu munene muno kiuteti guku bururi-ini na mwena uria akagwa ni ugakona hinya muingi muno na nikio ekirwo gatagati na ekirwo ika na bica yake inene gukira yangi angigwa mwena uyu oe angigwa mwena uria no woe riu guo niguo gukihana na turakirwo tha ici kwina andu nyendete muno maretwo power brokers behind closed doors power brokers ara shopping kama wena cio mahinga murango nigetha riri thingo ni ire matumaticaiguo ni maundu mariko marario haria kurari cirwo atia kurarikanirwo atia we ugatuika ki tondu niguo mareka no reke ndimaririkanie Njoroge na mujitikirie ati ite ici maraririria ni ite cia muingi. You are right. Ite ici ni cia muingi na muingi niguo gatua itua ria ugekira u no mucemania na mwihingire nyumba na muikare na mwarie mathaa maingi muno mukigayanaga ite to niguo ingi mareka no mugayana ite icio no muririkane ite ici ni cia muingi muingi niguo gatua itua mekwenda inyue gayanai cemania kure guthe muracemania cemania igwaithe waka omu na gwaithe waka igu no muingi niguo gatua itua ria ugathura u na ite ici tuthie ngatheti yo ya The Standard kuratuika thingira wiregi ni ucenjetie muno ni uraborirwo roof riu ratukire flat roof. Imagine tene urari wa kuratha ugatahagwo mai wina miferethi riu ni utikite flat roof no flat roof no ikire miferethi ona ya gwita riu andu marauga ino tito nyumba ino tito ino tutimiwe not our state house akanya mwendaga ati coke uria rari niguo andu maroiga rire urera ri ngitane gekirwo tumetaga atia maya na maturufari maya matune ate maturufari mo ni maronania riri colonial heritage kana undu cio wa utene na ni ri turikana yati ari nyumba thingira wa iregi haya ndeto icio ngene undu wa mathaa ni mwenyeri njorua na ici ni ndeto we uwe wetagwo Samuel Kamau wa Wanjiru urundike gwatia ndimwe tondu ndari mwandiki wa mathako na tirimo ndana mwika interview. Gatheti ni ratuhe uhoro thutha wa uthuthuria wa miaka 10 kuma ria Kamau akuire wa niki giathire na mbere niki kiarire njamba eno itu na kurairwo maundu matatu alcohol johi women ahiki toti atumia ahiki and a tragic fall the life and times of Wanjiru uthuthuria uria urekagwo ri ici ni tugociaria muno hende akomuramura ri uroiga ati johi githimi kia johi thini wa mwiri wake kiari kiingi muno
o ati njohi yo ningia muhengecaga gutua matua athimo akirwa nyanyute njohi nyinge muno makiri ni yakirite yari nyinge hakuye gwe thakame njohi oguo he matua atangihotire gutua yari intoxicated na gukoneka eno icio nitugukiaria hende yo yakinya wega nundu wa mathaa no kuratuika mwiri wake wari na njohi nyinge muno ingia muhingicire gutua matua mundu e muriu na atari muriu munyui wa njohi no tanyuaga matua mao ni makona ngurani niguo riu kama uri na kuratuika ningi heto pesa twari muci ucio milioni cigana cia kuirwo ni mundu mwe wakiri uikaine kuria Nyandarua heto pesa kuire kuma gwa Kamau Kamau akwa aria mathire kuteithika Abu na aria mathire ta mekurugama na mutumia wake gwithe fo yari kuna yari na tupesa milioni 40 ciari milioni 66 cia Kamau mundu akihihiria nacio ikura wakiri umwe na andu a Nyandarua ni makimuwe wakiri we gatu gatheti-ini wakiri ucio wakuria Nyandarua na waigandu a Nyandarua ni mamuwe ni muno ona ni ukumumenya ni mwandike hau nyarakuruhanio na tu mundu mwe mutongoria kuria Nyandarua ni mokaga guteithura bara kana mukati gwitika Abu makikua to pesa twa Kamau milioni 66 ciari na thefu mundu ucio ni wakuria Nyandarua mundu andu a Nyandarua ni mekumumenya haya umuthi winao haya ni gukinyira mathama na ni ndirariganirwo ni twina Beatrice Erachi Mweshimiwa Mama Dago one ni aguka nigetha tucire cia guku Dagoretti North na cia bururi niguo ena ciuria igiri agukora metha-ini kiuria kia mbere kuratuika niwe wigite ngangie ka Wangware iregete guthama itaga mahuti kou karibe oyo ni Wambui woka itondi kwenda igwe ngiuga mwacoka na fresh wa boy haya ona karare rutha tutimuonete andu a protocol aya ena kiuria kiu kia ngangie yo ikawa Ngware na hena kiuria eriga kuga tiri na tukimuramura na Wangari haha ati waigwa ndoiganeire na uria bururi urathie ri uthame haya ne guka gutwira kuria tuguthamira ona Trump no gwarerire andu agwake waigwa nduraiganira ni America ri uthame atongoria acio na nie ndire naguya nao ri ni megutwira marenda tuthame tuthie kwe we mwe ni tukona muthuri wetagwo James Kahia na atumia ngeri gikundi kia wa migunda kana andu a migunda kuria mwena wa Lari na kuria Lari maitaga Solai maitaga Nyakenyua Solai farm ni maraheirwo rutha rwa kugia na mugunda kuria kundu gugwitwo na ni mwena wa Girigiri na maheo mugunda ri riu muthe megukoro na we umemerekia murihire tukiaria horo wigie mugunda ucio asante sana karibu wira-ini waku tuthomere mohoro na roreri ingi maranjira ngure karibu na karibu sana Njoroge asante good na ni wega muno ni ndu wa gwitikira guthi na mbere guikarana ithure kiru guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji uri urari munini wa president Rigathi Gachagua ni amenereirie kiria arauga ni matanya ma kugeria kweheria mucirithania munene Martha Koome kuma wabici-ini ni ndu wa kinya maria akoretwo agitacukia makumurika thirikari na kumiruta mahitia akiaria igongona-ini ria kanitha wa PCEA kaunti-ini ya Meru Rigathi gwite atigeria ria kweheria Koome wabici-ini ni njira imwe ya kwenyenya wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania wa hamwe na kuna kihoto gia kwiyaria undu uria augite ni njama irethegea ya gukanaia githurano kia mwaka wa 2027 miario no ni nyitetwo mbaru ni mucirithania munene wa tene Willy Mutunga na muteteri wa ihoto Maina Kiai. All those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because Parliament has been captured. The opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. I personally asked the CJ whether that was true.
because Kenya ni nchi ya chukunuku. So I asked her and she confirmed. CS is saying that she has 32 a security of 32 people, which is a lie. Because I think a lot of people we are dealing with in this government tell the truth by accident. She has 4 cars, therefore 4 drivers, and bodyguards, and that's clear intimidation. We must not be intimidated. We must not fear. We must resist. We must do all that we can do to challenge those who want to bring back fear. No one is safe, correct, but we shall win because we are more and we are determined. Minister wa ukinyaniria William Kabogo ni oretie aikari hamwe na atongoria kuma gicigo gya gatagati ga bururi kuhimbiria thirikari ya President William Ruto na gwitikira irutire muingi wira kana muingi wa gitaro giki wira. Akiaria igongone ria kanitha mwena wa Ruiru, Kabogo agwete ati aikari a gitaro giki mabatie kugia na ukiririria na matikaye kuma thirikari ni akiuga ati ino ni ta ngombe iria matuirire na kwa ihinda riu makimikama. Kabogo augite ati hatiri bata wa aikari a gitaro giki kugiriria atongoria a thirikari ria marehe tabarira cio thii wa nambere matura-ini, akiuga ati uguo ni kweyagira thirikari gitio na mahota kana yahota kwaga gutungatira gitaro giki. Andu moka guku kuma thirikari-ini guku kirima-ini, mundu athie kwaria kuri andu mekumugiriria na nake niguo maiyurire mtaani nema na matire na wira. Ministry yakwa ina wira wanake utahana wira ini kuingiha no mwatuma ati ndoka kwambiria kwari uhoro wa wira ndarugama mutikwenda guthikiriria ri rucio ne ngahota guka etiguo ne wega tuhe thirikari nafasi iruta wira tondu yacagurirwo ruta wira na gutiri ingi yo bathani twambiana ukweli bwana kana ne muguthi mukore thirikari ingitigeno ikuo tureke marute wira githurano gia Kinya ne mukeba gore mukwenda but not now. We call no president uthi handu wigwe uragwetirwo ndo maraigereria ri andu hau ni ugutwara indo. Mubunge wa Kagema Peter Kihungi na uria ukoretwo ari muthiriti wa hakuhe wa munini wa President Muhagure Rigathi Gachagua ni anyumiritie na gutariria kiria kiramucungiririe we kuma hamwe na atongoria age gucerera munini wa President Professor Kithure Kindiki ofisini ciake mwena wa Karen. Kihungi wete ati ahundukite thirikari-ini ya President William Ruto niguo gutigirira tabarira iria ciambiririo ni thirikari ta waki wa farafara cia mau thoko na utambia wa mai ma kurima ni ciarika niguo muingi wa Kagema uteithike. Marikitwa mahoro kuma mundu ucio ni Victor Kinothia na rino horo cio makiria. Mubunge wa Kagema Peter Kihungi akoretwo ari muthiriti wa hakuhi wa munini wa President Muhagure Rigathi Gachagua. Na nikio icera-ini riake mwena wa Karen muthi wa Ramithi kuri munini wa President Professor Kithure Kindiki Marina Murunae wa Mathioya Edwin Mugo, Mubunge Betty Maina na Seneta wa Guthukio Veronica Maina ritumurite mawoni ngurani kuma kuri muingi. No nyende kugwira aikari a Kagema kiria giatumite thie ni ati ni ngoretwo ngiaririria uhoro wigie mau muno na njuge aikari ringi thirikari ingikorwo ringi ta komeka kihoto ni makinya handu kaigwa mauga ona uhoro ucio wothi wa na mbere nduri na bata makiria ta guteo na kihoto kiao gukinyanira. No Kihungi ni ateteire icera riu akiuga marathiete kugia na giikaro na Kindiki ta atongoria Murang'a niguo kumuhinyiriria bata wa gutigirira tabarira iria ciambitio ni ciarika ta waki wa barabara ya mau waki wa thoko utambia wa thitima mai ma kurima na ingi nyingi. Nigukorwo na ihinda iritu muno hari ithui aria mahetwo wigiririki ni andu uhoro wa murutira wa wira hindi ria turagucania na thirikari na still no turabatara uhoro wothi wa na mbere. Ni kinya rigathiriirio ni aikari aria moritie ateti guteanirio teti na kumarutira wira uria mamerire makiuga ithurano cirio haraihu. No tucokie ngatho muno ni kwi mheshimiwa witu ni undu woguo arahotire guthi gutumathira tondu turi o haraya ni tukuona ni twamutumirie akarute wira uria wagiriire. Tungeria atongoria mari meri akurumana ri matige tondu haria tukinyite riu ti hinda ria kuma riu ni hinda ria maendeleo ini matwakire bururi witu
tuthio na mbere naguo. Ngiribotera Inoro TV kuma Kanyanya-ini Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Wega muno Victor Kinothia nĩ ndwa riboti ĩyo yaku. Reke twambe tũkirie rohani tũracokereria na mangĩ maingĩ mayorerwo nĩ mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ. Na nĩ wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ orotete mũtugo ũrĩa ũrahandwo nĩ ateti wa kũhũra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na gũtũma ndũrĩrĩ ing'ethanĩre. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Don Bosco wa Upper Hill Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra bamĩrĩ na mĩciĩ, Anyolo nĩ orĩtie ateti kunĩra kanua ithĩgĩ, akiuga atĩ bũrũri waya gwĩkora haceke rĩrĩa ateti mathiĩ na mbere gwakĩrĩria icinga cia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ amorĩtie mekĩrĩre kũrutĩra mũingĩ wĩra, kuona atĩ mahinda ma ũteti matirĩ marakinya. Akiuga atĩ mũingĩ nĩ ũgekora haceke ateti makũrania mahinda ma ũthii wa na mbere na ũteti. Things. We want politics to be a politics of maturing country, politics that is developing the people, not only socially, not only physically, but also the grand situation and environment where also a spiritual person can grow. That is already hate speeches, cutting each other's feet and so forth. We condemn that very seriously because it doesn't indicate any reality that apart from being Kenyans, that we are also brothers and we are national people in the same nation. It doesn't show that. So we condemn that, Kenyans. It should not be cultural, it should not be tribal based, ethnic based, but it should be issue based, it should be development based, and it should be God based. Yeah. Thank you so much. Thank you. Na riboti yo ĩgiĩ mĩario ya mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kuma mũkĩrona ciahanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ, good morning. Njĩra ĩrĩa yothe ũratamũkĩra nayo tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 27 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Ngakwĩra good morning na karibu sana. Kenya thome ndũmĩrĩri cigano na cia kwarahũrana nĩgetha nayo kĩigue ũtambũrĩtwo. Wete kwota gũtambũrwo mũthenya mũthĩ ndũkamake ũkũrĩo na thikũ nyingĩ makĩria. Mũndũ gwĩtwo Benson njĩra-inĩ geithĩka mũno, Reverend Njoroge wa Gwandarũ, mũndũ gwĩtwo wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kamwangi nĩ Keva Evans Mũini, Mwarimũ Eston Gideon Njara wa Gĩoce, mũndũ gwĩtwo Betty Mũturi kuma kũrĩa Toro Rũirũ, mũndũ gwĩtwo Karuri wa Faragwe, mũndũ gwĩtwo Mrs Maringa geithĩka wa kũrĩa Trans Nzoia, kũrĩa mũndũ gwĩtwo kũrĩa Gĩtarĩ, mũndũ gwĩtwo wa Njunjũ kũrĩa Gĩthĩga, Robert Salgo kũrĩa Maju, Jeremy Damaris na kũrĩa Maju geithĩka mũno, Jeanette Gatehini ndakuona, Daniel Ibage Kenyona 1 wikuria kundu gitagwo America na geithĩka mũno gĩgwa kenyitĩrĩ kũhotwo ndathoma ndũmĩrĩri yaku. Naiserian geithĩka mũno, Naiserian nĩ mũthigari na nĩ ndĩrarĩ kũrĩa kwa kundu gwĩtagwo Marirare. Naiserian ũranjĩra morning Lemayan no aheire rĩtwa rĩa Lemayan, na Lemayan nĩ kuga mũndũ mũrathime na kĩthabru. No ũranjĩra ngũgeithĩrie maitũ gwĩtwo kana mũtumia wĩtagwo Mama Stelu Lekolol, ndonirio gwake, mũndũ gwĩtwo na njoke ngũgeithio na Naiserian na Longojine family geithĩkai inyuothe. Njĩtĩkĩria hene ndũmĩrĩri ya macikani nĩgetha njoke harĩa YouTube tondũ andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri njega na nĩngwenda kwenda ndũmĩrĩri ya macika kũrĩ family ya Grace Wangari wa Thuo wa kũrĩa kũrĩtwo PCA Gathangari, na nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ Reverend George Thuo wa Mohoro, na ngakĩrwo mathiko magakorwo kũrĩa PCA ya Ng'enda kũrĩa Kagera village nĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ South. Poleni sana family ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Grace Wangari wa Thuo nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ maitũ wanyu, na ririkana baba wanyu na kĩarĩ mũtungatĩri wa kanitha ũcio wa PCA gwĩtwo the late Reverend George Thuo wa Mohoro. Rekethi harĩa YouTube page ya Inoro TV. By the way, YouTube live we ũragia kana nĩ ũkũhota gũtwamũkĩra, nĩ njũĩ nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa igwete harĩa YouTube page ya Inoro TV. Na rĩu ĩrĩa gũka rĩu haha ĩrĩa yakorerwo nĩ maitho nĩyo tũgũthoma. Caroline Caro 1960 geithĩka mũno, geithia kama na nĩ njũĩ nĩ mũkenu tondũ nĩ wacoka, nĩ ma nĩ mũkenu. Mũndũ Charles Mwangi wa Gateru wĩkũrĩa Sky Villa geithĩka mũno. Dennis Kamau geithĩka mũno. Investor Mohoro geithĩka mũno. Investor ndĩreciria Mohoro agũrĩra hĩtia ngũcia nĩ Mr 50 plus. Mũndũ gwĩtwo Dennis Kamau ũraiga wĩkũrĩa Dubai woi na araiga atĩrĩ please twendere happy birthday to Melvin na Chris na my wife Faith Kamau mekuria kurita ukandara Kagothi no kega ni umendete muno. Ni Dennis Kamau wekuria Dubai akiendera son yake happy birthday ugitwa Melvin
Chris na ugakiuga ugethirio your wife ogwitwo Faith Kamau mekuria Kandara Kagothi. Suzi wajo higithika Douglas Mutua ni ndakuona mundu gwitwo Egidio Wanyoike, Nixon Broa Ndugire, Philip Kamawazi, Mawan Kenya, David Mwangi na mundu gwitwo Steven Maina na mundu gwitwo Maurice Iraki. Arajire kundu gwitagwo Wilkis Bare Pennsylvania. Gaithika inyuothe muno ndigeta guthoma ma domination ciothe tondu ni nyinge inyu muraturira kugerera YouTube page itu ya Inoro TV rikana tu hau live no twamukire no korwo ona ikoni guthiaga handu ni uguhoro gukitomukira na njira iria yagirire Kamau niguo njoroge riu nini ngukuherutha ukugeithia andu ari ukwenda na thengio tondu ndaigua he mundu uri Pennsylvania Pennsylvania no nyende kumwira tugeithiria Wanjikuna Kamau mari oku Pennsylvania ni kuri America Wanjikuna Kamau ni mafans a Inoro rucine muno makiria kabisa tume hau tutonya kuri gugwitwo Kirwara ni kuri Gatanga ni twageithio ni Manu wa Manu Hardware kuri Gatanga rugasalimia Karaja wa Knox Garden mugeithie muno na ndakenire niwe tondu ni atumire tumenyane thengio muno mundu gwetwo Manu arauga twire Karaja wa Ndungu wa Knox Gardens thengio tondu tigane Karaja ri kaini na Manu tutingionanire Karaja ni wanjirire he muthuri wetagwo Manu shabiki muno wa Inoro ciere radio na TV na oiga ndukoime Kirwara mutonanite riu kaige githie Knox Garden gugetera Manu okegukena muno atwiroragira na gutire kigo tugaga atoi kumare atwambiriire Karaja wa Ndungu ri mundu wa bata muno ucio na ni guthomithia kuhanda mikorofia ndirenda kumuikara kahora athomithie kuhanda mikorofia ni jamba ya bata muno ni mundu wa goro muno ucio ni murata mwega amukira ngeithi kuma kwiriri kuma kuria gugwitwo Kiambu kuria Miga Golf Club kuma gwi Karaja wa Golf ni aratugeithia muno rucine na arajira ngwira karibu sana Jeremy Damaris arauga welcome back Joroge na Benjamin Wangari ni arakunyitireire vilivyo kabisa aya Martha Degwa ni muthigari wa IP kuria Naikuru arauga agetherio Karembo na Menyi Mary Struck na Matidie wega yuri wa Mitumba ri arajira ngwire atiriri muria wiki akuaga ari wiki orari agore wika niguo yuri wa Mitumba ri muru arajira ngwire koguo ri wanyitwo ni mathina na wari uri wika ri ndugagitwire no tijira njega ya ku receive mundu yuri nawe message yo goka rucio kana oke umuthi heda message ici akiria mgeni siku ya kwanza oh yes unamtunza wa ngoro wa Ebakasi Mwangi wa ngoro mweshimi wageitheka muno ndemwitaga ngoro ya Ebakasi wa ngoro wa Mwangi wa kure Ebakasi no thugeitheka muno na ujitekeria ngwitage ngoro ya Ebakasi na rajira ngure karibu sana ni mutongoria wa bata muno kuma kuria Ebakasi North na kuma rude mwitaga ngoro ya Ebakasi Gerici genega tugethie magatheti-ine ni mundu wetagwo Mwangi Tukara Mwangi Tukara rajira irajoroge karibu sana combination ya nguvu ni twakena ni kumuona ni mwacoka uria mukoragwo rucine ngona nginya hau joroge ndigikinya hau reke ngugethie cia riri cia Joka wa Githunguri Dairy arauga pass my new year greetings to Joroge wa Githiji mwambie welcome home asante sana karibu nyumbani Gedicio genesia Mr. John Gathige yes CPA John Gathige CEO Olin Sacco ajira ngugeithie very good man mundu wa goro na wabata muno na njokie ngatho kuri andu ari othe mari kuria Kirinyaga hindi ya IGM yao andu makiria ma 1,400 aria mafuatire IGM yo tumere thengio na ndoni thasho ni mashabiki moma iyo ni Inoro ni kuni Inoro iyo ni stronghold ona ndia cokire ngithie kuria ruka hwaga Kirinyaga gatwaragwo uhoro munene na wasokiro kigerera hale Hajiro Mkombozi ningecoka ngegera ha Mkombozi hale nice na ho butie ke yuri indo ngeke kaire tucokereria na magatheti good morning Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671.
Thiini wa city kuria iroto na matanya inyitaine. Semania na ari anyina omwe na family igweta maundu-ini maikeno riria kwendeka gwacemania na kwiyumia haumaga thande cia wendo. Ndirenda unjire ma ona thengia ya maya mothe wendo utunganaga na nduma nene. Ndihorera hindi ria ndiriona kritika kirira tukoretwo hamwe nikio ndi muritu. We ni uramenya maria megwikika uhiki wekika. Kundali Bagia omwambĩrĩrio nginya wakana thaa 4:15 oguku kwa Inooro TV. No wigire rwimbo ruru rwakwa ta rugathithini -ini yaku no kaundu kahuthu hihinya star 812 star 789 hash. Ririkana Inooro ni mucii wa aini matharu mari mbia matharu me mbeca na me mbeca ni tondu wa mbere ni kindu gituagwo thutha wa thiko 10 niguo ni ukire gutua ugatua ringi koguo korwo wendetie no wendie kiohe kimwe ciringi 10 umuthi. Yes. Na tondu spinach tugutua makiria ma mieri 6 nginya mieri 9. Okay. Koguo muthi no ndiwe na ciringi 10. Yes. O kiohe kiu no ngendia ciringi 30. Good. No wega Njoroge tumuramure ngatheti ni undu wa itha. Hatiri undu. Twarikia na ngatheti ugukorwo na andu anyakinywa. Ageni ku anyakinywa mwari cia migunda ndeka 30. Thutha ucio tugukora na Mama Dago mucimo wa Beatrice Elachi. Mubunge Dagoretti North na akatwarie cia Dagoretti ino. Nacio ni mubunge wa guko wira-ini. Netagwo Wanjiru. Aya. Mugikuyu. Beatrice Wanjiru Elachi. Ya ni mugikuyu. Uga ni mundu Mugikuyu ni agoka koguo andu a Dagoretti North specifically kuria gwetagwo Kawangware mucimo wanyu ni aroka murehe ciuria pio uria wothe mungihota tondu ni njiguite na tukamuramura magatheti ni tukorwo tukimihuthira maundu maria maramuhutie inyu andu akuria Kawangware kuria kwina ngangi ihwerarega mahuti kana takataka yeherio. Oguo mucimo ni aragiuka macio na mangi maingi ni mutukorwo tukiaria nake ithaa-ini riu ria thaa 2 nginya thaa 3 ni mukundeithia na ciuria o ndumwe na mawoni. Ithaa riega ria gukorwo tukimuramura magatheti ngatheti metha-ini ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Umuthi ari muthenya wa Jumatatu mweri 27 mweri wa Januari mwaka wa 2025. No jikia ritho hari andu teri uguo aria maratwira twetereire muno mumuramure magatheti nigetha tuigue ngatheti ici iroiga atia. Hari na muthuri ogwitwo Daniel Kigoci wa Waimeri ari okuria mwena wa Naivasha arajira tugeithike rucine na ni arenda kuigua ngatheti ici iroiga atia. He mundu tagwa Monica wa Kariobangi South arajira Kamau Iranjoroge karibu sana na kana hihi akire kindu agikurehera kana acoka ithiri. Njoroge ndagicoka ithiri indo na nyingi iria oka nacio na nijo ne ukorwa kinengera ona twarikia kumuramura magatheti na ndigũkenerwo TV ni mukionaga tunyamu tumwe mundu aneagirwo na hau kana tiguo akiriguo. Ngatheti ya Daily Nation Njoroge agithĩnjĩra ri uhoro wa coalition shopping nikuga atiriri kama nigetha mundu ndagecine shopping andu marathie nikuga ati kama mundu ne araguciana gwake uria kaguciana gwake nigetha athondeke ngwataniro yake iri arona tenga hota kuhotana na njira nguhene kuga ati hari na thuguri rathie na mbere ya mundu agetha ni na kwĩnyitithania na kuo kiuteti. Hena kundi imwe ya President William Ruto na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi aya tiari ni maranyitanire Njoroge hindi otarari kuo. Kiama KNC ni kiranĩrĩire ni giathira
na nikaingira thini wa UDA no tugiatire kama una ni ku observe tukoretwo ki observe Ruto ni hokete musalia muno tondu ginya maira maria manene make niwe araneaga kana niwe ginya gutumwo haha gatumwo haria uguo na nitakionereria ki ariri tariwe angienda akamuma thutha ona arikia wathani wake ukirora nitawe arenda na Mudavadi niwe etagwo safe pair of hands augaga we niwe mwega ugihokerwo bururi ni hananagia na Moi wa Kibaki muno aya no kiama giake KNC ni gigucemania nigetha kihitukie kiwatho itua riu ria guthira na kuingira UDA gikundi kiu kingi wa githenji ni kiriku gikundi kiu kingi ni kia mundu gwitwo Martha Wangari wa Karua na Geoffrey Rigathi Gachagua na reke njuge tondu ni undu ukiriho giki ni gikundi gice ikuhe muno tondu ni ta kianjia muthenya wa Jumamothi ndino twikuria kwa Olins riu na ke Rigathi mweshimiwa ari Kimunye kwa mweshimiwa Mathakaru ni ti haraihu kuma kirugo yari guthie Kimunye ti haraihu korone da kunyeirwo o gatene ni mungianyonete kuo no ni magicamanirie na marakiuga ni me reda kunyitithania kirima gituike kindu kimwe mathondeke ngwataniro emwe numu na ndito muno guteithia kuhonokia na kiugo kuhonokia giekirwo tuthurufi kuhonokia bururi uyu ngwataniro icio ingi wa githenji ni iriku ni gatagati ga Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa magacoka magaikia governor wa Trans Nzoia hau gatagati-ini uretwo George Natembeya haya hena ngwataniro ingi irahutia unao kuratika president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aratindika mundu gwitwo Fred Matiang'i ona akiagatika president 2027 no mwiroreri ungirora mbica eno yekirwo ni Daily Nation karatathi ka mbere tubica tutu twayagene tunini no he imwe yekirwo nene na yekirwo gatagati kao ya Raila Odinga kuratuika Raila Odinga ni uhuthu na dalili ni ironania Raila akagwa mwena wa President Ruto nigetha macoke ngwataniro mari nayo o gatene ni nguririkana yetagwo Pentagon niguo o mwaka wa 2007 ona gutuika tugithie page 4 kambe ya Raila Odinga kuria kwa ODM nayo ni ngayukanu ni kuria amwe a ODM maraiga atiri taru ona ngirora Secretary General wake maike kia ODM etagwo Sifuna muthenya wa ira ndi arathiite mucemanio wa Kalonzo na rugo akiriga atiriri no aracokire gutheria raiga atiri ni ndi Kalonzo kunjitite riu ri kuria kwa Raila kwina andu mara support William Ruto na kuria andu maramuhura ni nyumba ngayukanu no muico na wigwa ngayukanu ri kai gathi uria Raila akenda ni tondu mundu gwitwo senator wa Githumo gwitwo Tom Ojienda araiga atiriri ODM will support President Ruto for a second term. Ati kiama kia ODM nigikanyitirira William Ruto acoke itena ria keri na agathi na mbere kuga ati ni uhuthu Raila President Ruto akoya running mate kuma kiama kia ODM. Ni uhuthu akarugama na mundu wa ODM. Mundu ucio ungi waritie na ngatheti ino haria page 4 ni Professor Peter Kagwanja. Uyu ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Na tire motimere ndimuonaga guku na akangenia kiaria. Arauga ungirora bururi wa Kenya ukoretwo on a perpetual campaign mode. Handu ha gutungatira a Kenya atongoria ituru majitie uteti yani mathurwo handu ha majie gutungatira a Kenya na kuruta wira wothi wa na mbere ni kabini na kabini cio tiguthira gaciatira ni mogucimenyera tondu thongori wanjiririe kuhuhwo o mwaka wa 2023 thongori wa ithurano cia mwaka wa 2027 riu aragitwira atiro ndutanganja kwina kambe ithatu riu kambe ithatu na atiro ndutanganja ni cio yumeretie na kambe icio the obvious one is being led by the incumbent President William Ruto. Eo ni kambe ngima. Niwe wajia guthondeka kambe yake na wayangi nao majia kuhuria na mwena wao. Na ndungigikira andu makihuria na mwena wao wahota gukihuririo ho. Tondu kuratika atiriri rivals are seeking to form strong vehicles to unseat President Ruto, who is also working hard to strengthen re-election chances. Ona kana nginya ni utangikara ogu andu mage kuhure ukirete kana ukiririo giti ukirete riu no hena kambe ya President Ruto hena kambe yo igi iratongorio ni former Vice President Kalonzo Musyoka ya Azimio hau hena kambe no wanyita then hena kambe igi ya UDA rebels from Mount Kenya. UDA rebels from
Mount Kenya aria mangirwa atiriri aregani akiama kia UDA aria maratongorio ni Rigathi wa Gachagua no athikana hindi ya kieleweke na Tangatanga nitwaja ninge kuonana ku kiama kia UDA nikiagia nando marero aregani haya then no anyita hena kambe yo twacoka riu twakiro hena kambe igi ya mundu uretwa Fred Matiang'i iria kuratuka coordinator wayo ni President Uhuru Kenyatta no rathagania kana gubanga maundu kou Mathakaru anero kana kiama kieru kiama kia Naki Kenya ni kiratuka rebranded kiretagwo PLP People's Liberation Party tuyamwe ni mwandiki wandikite na muoroto ni manyitane nigetha makeheria mahonokio bururi Kionia rauga atia Kionia rauga atiriri when asked whether Mr. Kenyatta had settled on Dr. Matiang'i, the Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni said, I don't want to delve into the matter, but we have full team we are consulting, including Matiang'i. Haya, tudie deto inge page. Naigua ramaraiga. Matire sure kai hii president agitindika Matiang'i andu ake magake juiri matoi. Matige koro matoi. Na nigua reiga. I don't want to delve into the matter. Kwenda kwaria. Ni uretikia miario yo. Haya. Arafu ri ni ona kiringi mera magicamanagia na magikaga shopping ya ciama ri maririkane Wanjiku maririkane mwananchi akorwo ho tondu iteci mareciria ni mekugayana ri ni iteci ya muingi na muingi uyu ni uri na mathina maguo taru ni Njoroge hakwa Takamau na ndire mugiria kuheana mawoni no nyende kuigwa mundu uria ukwaria uhoro wa mbeca uhoro wa economy uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa maendeleo na maundu maria maratuhutia tondu kwaria ma 2027 ri irio haraihu yo na kira kina thina taru mundu utarahota kurihira mwana wake fithi utarahota gutwara mundu wake thibitari mundu utarahota gukiria gabiashara gake thina gya kuria hwaini mundu mathina maria maratuhutia haya tondu ni watwira ni turarihio igoti inene ri we ugeka ati igoti ri nyihe tondu ni watwira ugima wa mwiri wiku ati mwega wa shifu ri wina waku mwega gukira uyu what is the alternative niguo renda kuria niguo renda kuria mathina maya twina mo ni urokoga twina mathina no kahua coro muno no solution ye haya mathina maya manifesto yaku eha no watura roria ciuria njega muno ni watura guku ni kuru gwaku ni kwega na ki tondu no ngitura ugaga haria ni horu na nduratwira tukuharugatia itindo gitwira kuria ni kuru na nduratwira ratiteithia na ki naguo muingi ni ukwendwa uhige tariu tuhana andu riri nona murimi urimite tuge mbembe niguo na tindaga kambi mugunda ni wamerereirwo mugunda uraga na rutere mugunda uyure ria aumira kambi akerwo he mbembe ni irathuka tukwenda tuhande ngano agathi kumunya mbembe ahande ngano tondu ni igwa ndeto ku kambi ati mbembe ni ireka ate akariganirwo ni mwendia wa mbegu ya ngano urauga mbembe ni njuru nigetha endie mbegu yake kama utondari ha 2022 ri na nega tukaria reke tuige tuhiganie ni ndingukwira uria ndireciria tonginya korwo niguo uretikania naguo 2022 ri ni twaregire guthura andu ni tondu wa kiama kiria ari kana mundu uria ara support ruhuho ruokire tugiteo atongoria ega tugwika atia ni njirai ni ndikutwitua ni ndigutuira itua githurano ni gya 2027 kwa ihinda riri kuringana na nie twambe turutirwo wira Njoroge miaka iri na nuthu ni ihinda irihu muno amuona muthenya umwe utetine maundu maingi no macenjie reke andu aya matige kwihitha wa Munyoro na matige kuhitha Karen tondu riu kurakia ukaigwa he group ya Karen wahurwo bica guku keroi wa guku wahurwo bica guku na andu umenya ni thio marathakira mundu araroka wa Munyoro rucine akanywa cai no irio cia hwaini araria Karen gatheti na page 2 ira atiriri ni mitino ya barabara ni yongererekeire mwirore no ndu serious muno na andu aria muno mahutitio ni mitino ya barabara ngakuria kuri andu ngi no kuo kuri mathina maingi county ya Nairobi na Kiambu county icio ciere ni cio itongoretie hari andu gukua mitino-ini ya bara na turaria uhoro wa riri wa ati o muthenya gukuaga andu 13 andu 13 every day aya ni andu ingi muno mo ni andu 400 o mweri ruraya mundu umwe ni muiganu fare hingo ni na coro ringi angikwa ni gucoro kana thingwo marima angikwa ni mo mararehe mitino tari guku Nairobi kundu kuria kuru muno ni barabara ino ya Outer Ring haria Eastern bypass ni riko Eastern bypass ni ya Kamakis iyo ni Northern
Iyo itagwo Northern. Ngani Eastern niyo ya Kamakis. Yakinya yaruga haria Ojeire. Igatuika Northern. Iyo kaginya ha Rwaka. Igatuika Western. Igacokera igatuika Southern. Koguo no tuge Eastern ire ne kuma Rwaka guthie ginya Rwai ya Kagudo. Itukanagio Eastern na Northern ni mwena ucio ni kuru muno kuu ndagika ya gukua ibarabara-ini yo ni imwe. Thika Super Highway. Ona itukite King'ero. King'ero kingi ni Wayakiwe. Na Northern Bypass. Northern Bypass tia kimenya ni iriku. Northern ni niyo ya ndiona tarire ya Kamakis. Northern ndire ru ni kumarire kumaru haria Ojeire. Oke wabatite ginya Rwaka. Iyo niyo Northern Bypass. Ikonana hau ni hari Northern. Itago Northlands. Gozira niyo Northern. Tuthie Central goko mucie. Central kuria kuru pio number 1 ni Nithi Bridge. Nithi Bridge na ni horu muno. Beo gathara kuringaro iru wetagwo Nithi. Aya Kiganjo U stretch on Nyeri Narumoro Road. Hau ni ha. Riri nono ugithi na Narumoro ri waituka Kiganjo ri. Nona Kiganjo. Hega stretch koru muno haria yu utanakinya haria metaga tigacurio. Tajira riri. Tajira tu haria Shaka. We Shakari. Kiganjo wahituka Kiganjo ni hitukite Shaka. Niyo tukite Kiganjo ndigitagwo ruku mahu borithia nona we Shaka ha he thoko no wa kanini kega makire na gutire kwage maendeleo mange kuma hende ya kanini kega we Shaka ri tabata biu taturathi na nyuki tahituka abata haria hega kona koru muno kayu ke hau koru muno hetagwo kayu ona andu mahetaga kayu haya hau hangi horu biu ri ni Limuru Uplands section. Ini haria Apradi haria ndiro hona waituka maguo hau wabate nona kuma Limuru wabate uthie ginya Apradi ni King'ero njira ya gutonya rari nona kwaja ha tuthia gucuthiriria kuria thi hau viewpoint hau ni King'ero kege arabu ona ginya andu magitwarithia ngari uru muno hau ni uramenya ngari cia kwambata nicio ciena right of way gwambata maita meri nona mundu mbite na Kimende aroka agerete bara yene King'ero kege ni haria Thika Blue Post. Hau ni horu muno ni hakuire muini murata waku kuma Thika Blue Post uthie ginya bridge ya Sagana Bridge ndahona riu ndwahikituka akeno ginya Kabiti uhituke ne kugeriria hau ga stretch kau ndika ya barabara ni ciatire gucemania gweciria ona ugithii uri wika wi mwena waku ri bado hari na mogwati tondu riu ni ngari cithie ihenya ritari riega Murima Swara to Kianugu section on the Kiambu Muthaiga Road. Kiambu kuma Kiambu ginya Muthaiga eni uri wona ukiumana Nairobi nigetha ugira Kiambu Road waituka haha Ngara wikuruke Ngara haha nona nigetha rume highway aya uthie Kiambu Road no ngina kiumite na guku Jet Road ni horu muno handu ni horu muno ni njuragi hagire tu mundu ngekira kabamsi hau tondu ngari no yumite na guku Jet Road ri nawe umite na town ri niwe nduonaga uria wina kuria tondu haha ndarugamaga na niwe wagirie kurugama ni hangi athondekirwo kaundu kangi hau haya hau ni ugwati arafu ru kamuikuruko kau ningi ha golf no wahona he tutingatumaga na hau tutugutaga ku kwa golf natuona na tukokonete kwaja kaimiraga rimwe tutingatuma na tutire reflector tutingatu twa Muthaiga Golf Club kaumiraga rimwe haya hau hangi hena thina ni makutano guthie Kutusi na makutano guthie Embu kwaja haha makutano ginya Embu ni horu muno ugiakinya haria Samson Corner ni ugwati Koge koru ni haria Makongeni area on Thika Garissa Road. Makongo Thika. Haya ni tuhutia Rift Valley ni gutukuhiriirie. Ni haria Salga, haria hatire hagira na haria Drasha area kama wala neti andu arire itagwo Gata. Nona Gata Bridge. Nona kuma Mau Summit. Uthirodiani. Tiboroa. Makutano. Ugodo koru muno. Na kurugitwa Pinyinyi. Nona barabara ya kuma Narok guka Mai Mahiu. Nona moikuruko. Ndimetigirite muno fario ndimetigirite muno nona kuma ha Mutarakwa uikuruke ogwo ginya haria Mai Mahiu ona hau ndihetigirite muno nindu wa marori ura ginya matwaragwo riu turakirwo atiriri thini wa bururi wa Kenya andu ingera marahutio ni mitine eno ni andu anduthi anyita andu anduthi mawo naguo ni njui ni guthukuma muko mugithukuma no na mumenyereri mwe barabara nduthi ri koragwo bara o muthenya ni nduthi milioni 1.8 million
o muthenya ni kurakua andu 13 ne metino tuthie page 3 page 3 kuratuika kuria mwena wa Kajiado ni gukoretwo na marima manene muno matigitwo kana mihunguru minene matigitwo ni andu makienja Kware meja Kware makua mahigari maticoka ku backfill kana guthika gukaihura mai ciana igathie go swim kana andu magathie gutaha mai ko magatonyerera kwina demu cia marima ma mundu gwithondekera taru haitura riretwo Gataka. In the past 6 months, nukwira maitu. Ya ni mieri 3 kahinda ka mieri 3 kuma tuge mweri wa 6 last year. We have lost 4 children in Gataka in abandoned dams. Nigukwita ciana 4 thiini cikagwa demu. Cina ici ni demu cia kwiyakira tondu marima matigitwo makahigia mai. The environment watchdog is asleep as more people die. MP Onesmus Gogoyo. NP wa kule mwana wa Kajiado no thietagwo Gogoyo arauga ati na nitwa riake Gogoyo etagwo Gogoyo gwende Gogoyo ire yaku ya Sunday Gogoyo no ri Gogoyo yo arauga atiriri andu aria magi gukorwo makirora uhoro uyu ri mari otoro ni mathire toro nema ni yakomire no bia yunganagia nema fi ya no matingĩhota guthika marima maya maiyũire Kajiado. County government ya Kajiado ndĩngĩhota guthika marima maya. 90% of quarries in Kajiado County have breached regulations. Taru he mutumia ora wina twana tuna urarira na racaka yiko kia muthuri wake ora ni mutwarithia wa boda boda arathiete ni ndaimire nyumba ngithie duka-ini yo hakuo kugira iria nake agithie nake agicoka nyumba no ruo agicoka agithie gucaria mai turakoria mitungi eri irerete iria guthita gutahana yo mai na ni akuire. Last week ejuka guthoma news ile Tuesday ndathomire news cia kieha githeri cia ikuo na niguo twathomire horo wa twana tutu twiri twa iretu Ashley Wairimu na Precious Derema. Ashley Wairimu no wa miaka 13 eri ni ya miaka 1 tu ni twana twitu kama ni ciana citu ici cia ingirire Kware yo igekua tigo guo ru menye ciana ri ciciragia ni kundu kwega muno gwa gutubira one hindia ci thukuru cie hinge iheniria gutubira kuu na marima ta maya ni matigani ngekuria Juja Farm Nyasha Fana hau uguo kura kwa meitha nginya hiti marima maya agikwa Kware no ciko cia mundu kana cia thirikari ni ndimenya. Okay, whoever ni cia uri arikia kwenja rindu tuthikire amwe nio maigaga itigathikwo nigetha igie mai magahuthira mai mau especially kuhe mahiu na ngitaguo andu itura amwe no maigaga riu rimwe ni thirikari ni ikoraga ina situation no yagirie guthika kana magitire magirwo mathikwo mai tukagirwo kureherwo na miferethi tuthie page 6 na tutigaikare no koro nigo thikoitukire the president wa America arehitithagio na regire atiriri kuringana nake ekurumirira science igite atiriri mundu aciragwo ekaheka na kairitu magi mothe ni metagwo tukikandikia regire ni side shows ni maundu ma kwigirira aracoka arekira kirore watho utakararagio etagwo executive order arauga we oi mundu rume na mutumia nigukire andu angimetagwo intersex kama uni andu aria maciragwo riri kama u aciragwo ringi na ciega cieri agakorwo ni ena ciega cia uciari cia mwanake na cia muiritu cieko cie haende o hari ikoragwo o hari ikoragwo riu uyu ndigwicia mahitia mo ni make na riu guthiaga atiriri aingi mekorete na thina muciari akaige kwendaga kahi koguo ngoro araciritwe na kiga gia kairitu na gia kahi ri kairitu gakeherio ciega gakahingwo gigatigara gia kahi no akura kumbe hakiri ciake na mwiri wake waciaritwe wa muiritu wakiri Charles Kajama arauga yo ne disability ni kire thina wokire ucio ndiaguthutukani ucio ni disabled thina wokire riri andu aya intersex ri meigiririe gikundi kingi gitagwo LGBTQI na nikyo igwaga etagwo LGBTQI L kaiga lesbian G kaiga gay B kaiga bisexual acio ni maundu maingi ungirora kaingi ni mundu itua riria twitereria kwenda no wakinya haha kinyerera ha Q ni queer hagoka transgender hagacoka hoka I niyo intersex matiagire gwikirwo ha ni andu medical ni andu mahitia mao magirwo acio meikaria matige kuikia mutondo-ini ucio ni na nikionaga gukirumio ha tuthie page 7 riu mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na ni araiga atiri ni hena thina marauga no menya riu igotire kia mundu riratwire itua kuratuika ati president no athina mbere na kuhitithia kamitiria iguthura commissioners aria mekumba commissioners IBC tigo Kalonzo arauga wira wi moko-ini ma president eke mituki IBC ecagurwo no araiga atiriri he mutari wa maundu ma thirikari utaraga etagwo Adams Olo ati atiga wira ndangirutithania mawira maita meri tondu ni ekiritwo kamiti-ini yo ya panel ya gucagura andu magathura
commissioners na no ari wira-ini arutaga wa president. Ni mundu uretwo ni mundu uretwo lawyer Ndegwa Njiro no roria kiuria kiu kigi Professor Olo tondu Olo ni ataraga president na ningi ariko acoka rugamire Azimio thini wa kamiti iria gucagura IBC tuthie he mundu ungi wa Ajip ni ungiamuona Ajip no anjiri he kiama gitagwo Ajip atuoli Ajip ni kiama giakwa twina first mayor wa Naivasha Fares Chege tukoragwo andu eri tu kiama kiu he ungi weingiritie ku ni turaingiriria atuoli why I always work with government atuoli aratwira atiriri we ndari hindi akarega kuruta wira na thirikari iria ikuo iria yathurwo ni werutaga wira so nugo kwa witekio witu twina Fares mayor na kaigatwo kira gitumaga aruta wira na thirikari ni tondu thirikari ni ikinyanagiria maundu mari ongenda makinyirio ari oratungatira exactly taru ona tungicemania Njoroge twari horo wa mathina maitu ri tukumatwara ku no nginya uricaria mundu wa thirikari aguteithia etoginya twitwarira mu thirikari nigetha solve mathina ni twacemania ni turarira ni turakaya ni turarengwo igoti thina ucio twitwarira oguo aturi arauga we arutaga wira na thirikari iria gite-ini iria yathurwo ni muingi tondu muingi niguo thuranaga page 8 kama uhe jaji ukenetie andu munoretwo Justice Helena Namisi jaji uyu Helena Namisi atuite itua koiga atiriri no uthitange landlord waku agucokerie deposit tondu mandore makombarithanĩtie kana ene nyumba ni mariaga deposit citu na ni thutha wa ndagitari Michelle Muhanda gukombora nyumba akaneana deposit ya 230 no mogeko ni nyumba nene ngiri magana meri mathata rent ti mbeca nini ni kogo ni kuga kombora nyumba yo kindu ngirigana ria 65 icio ngocia ni nyumba ici komboragwo kundu ta Lavington Ruda you are very right Karen Ruda kwi goro Ruda ri tikaundu kahuthu na gigiri riu ri ni waigua ariha deposit ya 230 agikinya ni guthama ri uria kirega kumucokeria na no menyaga atia na niguo landlord hani ho mehocagia maigaga atiriri ati mbeca ici ni cia kuhaka rangi ati nyumba ino ngikunengera yari u na riu uranjokeria tari ehunyuku ndagitari Muhanda akire arera igoti atiriri ati atumirwo biro ya 271 na ciake ni 230 koguo na aratumirwo mbeca nyingi nginya gukira iria aigite cia deposit arerwo ongerere 41 ati ni athukitie nyumba toguo atariria na gwathio nyumba yo yarorwo ri ona gachuhi gatiari kauniku ona tairo gutire yani ona gutire nyumba ona maandiko ore ciana ciandika ruthingo-ini na landlord uyu to ni mugi muno agathia kera igoti atiriri ritiri na hinya wa gutuithania macira ta mau ma landlord na tenant jaji ni mugi jaji arathoma arakora ena jurisdiction ni etikiritio ki watho gutua matua ta macio one riu jaji ateithietie andu muno amu angekorwo wana riha deposit ukaga gucokerio roka igoti-ini na ni cira waku ni uguthikiririo na ni ugucokerio na igutarwo kuma riria aregire gukunengera taru no ko siko nayo cie milioni imwe ndana tayuka milioni imwe taru ni he andu ngekire mu miaka 10 no arabia ikorangia ndacio tothi page 10 page 10 ni hode nigetha tuturekereire guko tuguthi ihenya president William Ruto ni okete na mubango uyu uretwo Taifa Care na marenda mieri ino 3 ri tondu tamu ino ya mbere ciana itikombise muno ri ni gugutumwo macukuru-ini maitu Njoroge andu metagwo community health promoters moke makiandikithagia ciana thiini wa Taifa Care kwa thiko kwa mieri ino 3 tondu tamu wanu ri ndikoragwo inditu president ana muoroto wa kwandikithia makiria mandu milioni 17 tuingire thiini wa Taifa Care hau mbere ni kurari na mubango wetagwo Edu Afya kumbe matikuninwo waninirwo na ni tukwendwo tukahea andu horo wa ma ni kwenda maheni maingi muno Edu Afya ni guferegenyo ya feregenyagwo ikiongererwo riri makiria ituike ya kuguna andu makiria gukira uria ari tene no rukuringana na tire cina kuunjania ati Edu Afya ni yathirire na ciana citu itikoragwo cigitirwo kana thirikari nayo ri igakorwo ndi ikoragwo andu aria mabati kuheana ndeto cia thirikari ta mathire toro kana ni ta maigua agu ya ukakwira andu tondu andu taru ona leader mama ikirikuo na ni tukumekora gatheti eno enge nona maundu maya mogima wa mwiri mekuona ni mararuta wira ni ndina andu ingi muno manjirite marathire thibitari na mararihirwo ni again no kuri yake makoretwo ningi na mitandao-ini makiuga ati ndiramateithia no ni mundu ndironire na ni mundu ingihoka ri no na Regina Wanga niwe araigire mamu wao ri ni arekirirwo hip replacement ararihagio 330 share amurihira 300 no na mati gutuna 30 koguo ri kiria ikete ri munjuga ni ingi muno no na andu akunjuga ni ingi muno akuhenania tondu ni marenda riri thirikari emenwo yoneke ndiri undu ireka yet heno undu ireka na thirikari igakira
na ndio nike thirikari yageire guoya rugo ndireyuria atiriri no thirikari muthiuke mukire andu uria kuri mukira andu taru ni raruta wira no kwiragwo ndiraruta wira kwiragwo ati andu afia ni yathira ti guthira ni guthondekwo rathondekwo wega nigethe kinyire riri njoroge families from poor families from the high cost of health care nona mundu ria we hari athi mundu ucio rarituhirwo ni biro mundu ria twetaga cai utwetaga turie mburi tondu wa thibitari ucio niwe ukinyiritwo atige gutwetaga tumuhothere arihirwo ni kwendetherio no andu matirenda gucokia ciuria irorio mundu rathi ku register ona ciuria cia rorio cia mean testing ri akona te gutuma amenyeke no irateithiriria riri tondu wacokia ciuria icio ri nicio cikuonania wagire kuriha mbeca cigana one na angikondo register tere tiga kwari uhoro wa chief abe uthi register tondu ungikora na andu amwe hi mararia ku ni andu matarere ni andu aria guthukia undu o undu wothe ni tuhure tondu ni president ure we naguo undu thuka ni undu wa president kana tondu ni moru wagirwo guthuka tondu ni moru ndwagirwo guthuka ati tondu ni wa president na tikuga ati president ari undu mwega areka ni mainge muno no nao ni makirire arafu no we waragia ndarekererie ona andu makiarie maheane ndeto tondu ni mareka maundu maroneka no gutiruka gutwira na niwe Njoroge maheni ni mathia ihenya muno tariu maheni memeru maekoragwo igithurai maheni no na tungikura haha ihenya ria maheni nama merwo on your marks mugucamania nayo gicoka ithi maheni macokete mathiete taruka ma page 15 kai gitiki gia kiri gia chama nwa kithiri go ikiuru atia nie nona ni ndarigwo ni giti giki tondu riri eno si njeruri uyu urathurirwo just the other day ona ndanare ko ikarire wega hai arathire guikara ogwo arerwo ni ugukira muthuri muthuri inuka ni muthuri riu ni areheririo hai kurekirwo muthuri uretwo wakiri Chege Kirundi kai Chege Kirundi niwe riu niwe na ndimu Chege Kirundi ni wa kuria Murang'a riu niwe munene wa KTDA kagwathi ati kurati kai tigiki nikihio gukira nginya cai igithii giake ri igithii gia Chege wa Kirundi gitagwo Kiruti Factory zone 3 niwe chairman wa Kiruti Factory hau mbere ri na ngagitege ki uria woka niguo kuma tondu riri gitege ki mbere ya njeru ri kurai na icoho ni icohi kana ni icoho murataguo ndigirigwo niwe na murata uyu gwitwo icoho ri ta imagine wo mai Mr. Icoho was hounded out of office in a dramatic style 10 days after former Deputy President Rigathi Gachagua held a consultative meeting for tea prayers. Mari kia gucemania na Gachagua. Gachagua mwigatire. Woi. No igatire Icoho. Ni gatheti. Gai. Ero iga. Ni wa igatire Icoho chairman wa KTDA. Thutha wake gucemania na arimi kuria Kerisho. Ni ndari kana kwari 2023. Na Icoho agiuka haha. Akuya tatie rithori. Akiuga riako. niki turanagia tondu Icoho ni aregaga thirikari ingirire maundu ma KTDA no nyita thirikari ni endaga kuingira maundu ma KTDA is a registered is a private company tigogotinia that position yake yakuga ndarenda thirikari ingirire ri did not sit well with the then deputy president Kaura ati hidino Icoho auga atiriri thirikari ndikwendwo ingirire maundu ma KTDA tondu KTDA ndirebetwo ni wira wayo undu ucio warakaria na wararaka deputy wa hindio Rigathi wa Gachagua akiwa Icoho heke atia 10 days kuma hindio out Icoho ari kwao Icoho akigato Icoho ni igato ni athie ni kwa igira eno si njeru ona atari areka ati araigirira moko haha kire-ini ri ni wochona kene arutororwo niki tondu KTDA is one of the leading agencies that are holders of dollar accounts. The agency paid 89 billion to farmers. Niko kwe besha nyingi muno. Gitigiki kia KTDA rugamagirira arimi amashandi ari anini 600. One. Haya acio gene aya multinational. Chege wa Kirundi aruga atiriri. My mantra is farmers first. Arimi bere.
KTDA is a farmers organization and it should serve them well. Kiama giki ti kia thirikari ni kia arimi na no nginya kimatungatire ura kwagiriire. They should make profits from their investments. Na murimi ahanda macani no nginya agie baita ya urimi ucio wake. That will drive our agenda. Na riu murutire wakwa wa wira kana kiria gigutuma gigututongoria tukiruta wira ni ndaikarira gite ndekiro ndi ni kuga ati andu magunike. Oguo KTDA ithogagwo ni thirikari ni anene. Thirigu ina 98 billion. 98 billion. Na ici ni bia cia mwaka. Cia macani. Oguo KTDA ithogagwo ni ya. Nikio gitige gitara ikarikira. Yes. Waikarira oguo kahurwo. Tondu he mbeca irendwo hihi. Ni ndamaka kiria giatumire icoho athie. Ona ni undu ucio wakimakia. Gatheti ni bega yo ni twiraga. Ona ndakimaka. Kiria giatumire icoho igatwo KTDA. Ati Gachagua muigatire. Niguo gatheti yo iganjoroge. Nduthome wega andu Gachagua matigakurokere. It was claimed that Mr. Ishohi was against the government interference in the running of KTDA, which is a private company registered under the Companies Act of 2015. This position, it is said, did not sit well with the former DP. Yeah. Ishohi wake rutoro rwake igato. Tondu ni arugama na murimi ni arega ni oma na murimi uguo arimi ngiri 600. There were claims that at the time, Hedeo, that the government wanted to raid the dollar account in the agency when the state reserves were low. Igua, thirikari enda kuoya bia cia andu a macani tondu thirikari yari haru. Ndari na dollar. Riu yendaga dollar cia KTDA. Mr. Ishohi refused. Yeah. Akirega bia cia murimi cio this accelerated his removal. Nita maguta kaende kabati Gai, niguo magwikaguo. Niguo ateti mekaga andu. Ni ndamenya kaundu. Avu Njoroge haya by the head turaikire nyagari ino ni twarikia nayo. Ni twarikia nayo. Kumbe nona kahua. Tabe thi page rire urikie page 19 urikie nigetha standard tutigikara muno. Standard tutigikara muno. Ngereka. Ugithiaga page 19 urikie nayo. Ni ndikura kaundu ndamenyire hedo turaikire nyagaga kahua. Tarora kahua gaitu ni kega muno. Kahua gaitu ndiko the best. Yeah. Kana kundora kwa muthuri ucio. Kana kama Mount Kenya. Macani na mono wona. Nikio ni ndamenya gitumi. Nyandarua mwahitukwo ndorore page 19. Nakuru Pips Nyandarua's biggest potato basket. Haya. Nakuru ru nikuo kuruma waru nyingi. Waka mauara net kure Nakuru ri. Rugo kwina waru iria nyingi. Ni rahitukire kiria gwitagwo ati ni rahitukire kwanyu Nyandarua. Nyandarua ni rahitukire. Tondu kurafika county iri ikoragwo na waru nyingi ri ni Nakuru riu. Nyandarua na baitha tuni na Naroko na bainya ni Kiambu Nyeri West Pokot Uasin Gishu na Laikipia. Gatheti ya ira ni ratwirite riri counties iri ihonagia bururi uyu na ni ndiratumire undu ucio nigetha muthurime makiria na turerirwo bururi wa Kenya uheagwo irio ni Nyandarua County, Nakuru County, Kiambu County, Murang'a County na Meru. Meru, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Ona reke guthomere wega nigetha ndikae kuhitia. Guthomere county ni ndahurire nginya kabicha. County iria iheaga bururi uyu gia kuria. Tondu horo urakiri gatheti ni cia muthenya wa ira. No haria tutamura gatheti ya ira. Tereroro uguo Njoroge tutingima macio na cingikinya thaa thita. Tugucoka kwira anduma no nginya mweterere turiaragia ma Njoroge turiaragia ndeto ciama revealed irari gatheti ya ira ya Sunday Nation page 10 the counties that are feeding Kenya. Ni gwandika Meru, Nakuru, Nyandarua, Murang'a and Kiambu. Kiambu acio mahonagia bururi. Recorded the highest performance in agricultural production in 2023. Kama utathoma message no mundu etagwo Charles ni ngumumenya ti mundu ya mwisho pio the pio. Good morning Njoroge and Kamau. Nitwageithika muno mundu gwitwo Charles. I am in Mama Lucy Hospital and SHA is paying. Aruga hospitali wa Mama Lucy na SHA ni ramurihira. O ni mwandiki wa mohoro ni mundu njui. Ati hospitali kuria Mama Lucy no hone muno Charles aikoni warwarite ngayero kuhonia aikoni mundu waku utwarite murohona SHA ni rariha na ngikodi rirakurihira rora kana registered reke tutige kuhura undu mwega tutige ukorwa ati that othe no opposition kuhura alafu Njoroge ri twiyuria atiriri tondu ni waturo ni muru ri waku mwega ni uriku. Turacokere na gatheti ya The Standard. Good morning.
Yes, Kamau. Yes, tanto shoka nation hanini. Page K. Page 10. Page 10 Todo ne gwenda gutheria haha. Todo mwaka uria ugire ndigociara na irimu kana orimu. Page 10 ni hard. Must tell people the truth. Yes. Page 10. Yes. Oro wa thifitari. Yes. Dedo othome riri. Page 10 Daily Nation. Othome 1 2 3 4. Thoma 4. Paragraph 4. 1 2 3 4. The new scheme is different from the 4 billion Edu-Afya program medical scheme under the defunct health NHIF that only catered for secondary school students learning in public schools and registered under the NEMIS. Okay, tataura. Rega atiriri, mutaratara mweru ri, ni tofauti na uria rari kuo Edu-Afya ria rari kuo mbere. Iria yaroraga tu o ciana cia secondary. Uyu ngi wanda nduritwo urore nginya ciana iria cie gathi cio ingi. Aya, thie koramu ya muico. Uthie at the school level. At the school level, Taifa Care present a commendable upgrade of the Edu-Afya program, which only catered for secondary school children. Under the Taifa Care, all primary and secondary school learners can now access medical cover. Tataura. Teneri, Edu-Afya iraroraga tu ciana iria cie secondary. Edu-Afya ria ru jeru tondu ni kwa dadrot kweheria reheririo mubango-ini wa Taifa Care irarora nginya ciana iria cie primary na ciana iria cie cie thukuru. Oguo ri, niki ge cukuru ki ugima wa mwiri kiretwo atia? Edu-Afya. No, Taifa Care. Iretwo Taifa Care. Yeah. Sorry. Ru mundu gathire gwetha Edu-Afya. Ya cenjirio ritwa. Taifa Care. Ru etagwo Taifa Care. Yes. Yeah. Ru eretwo Taifa Care. Umenye ru na tukurumwo tukwirwa atiriri ni thikari turarutira wira. Tati thirikari turarutira wira ha. Uguo niguo gatheti yandikite. Pero ni ya thirikari. Gatheti yandikite uguo. Ya turari uria ndeto ciandikitwo Njoroge. Ni ndirutira ndeto ciakwa kanua. Iretwo Taifa Care. Diretwo Edu-Afya. Ni Edu-Afya ya dadro na ya cenjio ritwa. Tena Edu-Afya rari ya ciringi bilioni 4 peke yake. Na rari hagira tu ciana kana mwana ngira rorire wa secondary. Riu ni nginya wa primary. Negetwo Taifa. Ya. Neta mundu otinda supermarket agetha na kumate ahingirwo. Riu cie Riu ndiretwo Edu-Afya iretwo Taifa Care. He mundu raiga na ciana ni register ciothe tamu ino. He mundu raiga ndikamugwete ritwa. Tondu andu mareciria tuhuthagira ndige kuhe mundu haitaramenya. Good morning my brother, welcome back on air. Sha sio mbaya, mitambo niyo miuru, systems ina hang pia, it is paying peanuts bill kama kitambo, sio kama kitambo. Kama mimi ilikataa kuniregister, nona hiyo niyo thina, nona ni mitambo tikurute tararuta wira. Iyo ni feedback njega muno. Yes, iyo riu niyo feedback njega tondu ni maigwo mitambo yao, ni mekumenya uria mego kana mitambo yao mage na kiria miegega gite tiguo, mage na advanced technology na software njega. Feedback teo ni njega muno. No ino yaku gati ndirari hari ndirari hata nturakigwa andu makio ni mararihirwo. Umenye nyamu ino irutaga wira ta insurance. Ni urihaga ngari na ni no hoya ndimirihe tondu ngirengagwo ni mushara ndi tukirengagirwo gitinge-ini na ndikanarware. Ndikana tuka kimuhuthira ngai andeithie hone njikarage itari murwaru no ndimiriha nigetha tondu urihaga nigetha ithondeke mundu uri ungi iruta wira na form ya insurance. Ni kucaria mundu wa SHA na mundu wina namba ya mundu wa SHA mwega ui maundu ma SHA wega na chief ni heo. Ningi angikorwo ti njega ri yaku njega iha we urauga ino ti njega yaku njega ri iha tuturehere eno tio thingira wa iregira atuoye Kamau ni kuramomorirwo kuria mambarita kwa turenda ria nguru akenya iria twatigirwo ni mukoroni niguo akenya maroiga tondu mweroreri thingira wa iregi ni uramomorirwo kuria iguru urarutwo maturubari urekirwo furati rufu ndirona riu muraka kuria ruiru uthondeketwo wega urathondekwo wega no kuraticatiriri uhoro wa kihistoria na kuririkanaga atino niguo yahanaga ri nekwendetwo uri uguo. Riu ni andu marakiuga kaba ingiraikarire uria rari tuonaga hindi ya muthungu no ni gicenjetio na icio. Ni heria riri kirita colonial heritage ati uria tungiririkana tukamiona muthu twamiona tukarikana muthungu ari guku. Akenya maraiga ati ni heria riri identity uria turamiui nongera mbica icio ciari tareke tukirwo tatu ambatirie wega tuone mbica icio ciari mwiroreri mbica iyo iguru riu no rona tha ici uguo nona iyo ikienda na maturubari niguo irahanaga tene riu hau iguru uguo niguo ihana tha ici. Atiriri Kamau
we rona ihana atia ni ndirona ithakarite ni niona ni ne thaka hari ni ndiona ina maheti no ruwa Kenya maraiga atiri ni tondu ni yathondeka uguo ri ati ni yathuka no wega ni maoni mao na tu bururi we na democracy no ri tondu ni ratharirio ri githe thaci ti thondeke riu no mahote guthi gucokia maturubari githe ti thondeke githe uhoro ucio ndurathirire arafu riu ri turathumbũrwo ni nyumba kana ni uhoro kugura mitambo ya thibitari niona kira kingingia kia State House ni kimwe aikorwo ndirarutira Akenya wira uria wagiriire no kuria president ari ikara ri uria kuhana ri ona hindi agira ni State House ndingituteithia mundu ria yami ni nyumba yo nyumba gitigetuteithia uria wiku ni ogituteithia ori ogoka kana ori raikarira na thaa ici uria wiku etagwo William Samoei nginya ria tugathurana acoke kana age gucoka ni muingi ugatu itua riu ni nyumu na hinya ucio no thaa ici bururi we na president mwana ki ugwitwo Samuel Kamau wa Wanjiru ri page 4 na page 5 akuire miaka 14 mihituku akuire January akuire May ya 2011 na niko gwagwire kuma nyumba-ini yake ikuria Nyahururu na niko koretwo gwikwo thuthuria Njoroge na gwatuika ati Kamau wa Wanjiru eto Samuel Kamau wa Wanjiru no kwa tuira twirio muno ginya mutumia Katiriza koratuika ati Kamau ari na mutumia ungi kou kwari na atumia eri Tiriza akikorerera Tiriza akimweherera na ati Kamau ni akona fujo uguo kiki uguo ona hindi ari Tiriza no amuhure rithathi Kamau ari muthigari by the way akurikania riu mutumia uyu wake akiehera agithia akihingira karumu na hau ni gethondeka akimugere ngero niguo acokire kuigua mururumo mundu wagwa riu ni uhoro ragithuthuririo muno na Njoroge kuratuika tondu mwire no wakirorirwo ni wari na njohi nyingi ni anyuite muno na niwega kuririkania andu atiriri ngathiti iratwira ati akuire ni ahiki na njohi etwo ati ahiki na njohi ni ari na ahiki ingi na kuratuika ati hebeca mamu wa Kamau ni arauga hebeca Kamau ari nacio kwari na thefu ku gwake na thefu yari na milioni 66 66 million na tuthendi tu tweteithirie na kuratuika ati etagwo atia hadikitwo to tutithie turage kinyia hau oro tuthendi tu tufeca twa Kamau mundu kugura ngatheti no page 4 agure ngatheti one mundu ucio kuratika ni wakiri wega to muno kuria mwena wa Nyandarua niwe weteithirie na tufeca turiko 66 million tuika arafu ati he mbeca ingi ciringi milioni 34 cia heanetwo Njoroge cia henirwo ni State House cia guteithia family nona riri Kamau akua ni maheirwo family ni aheirwo milioni 34 cia guteithia mbeca icio ni ciagire cigana milioni 34 milioni 34 ni ciathire ni ciathire oguo mbeca cia hetwo family ya Kamau Kamau ni ari na nyumba ci haria Nakuru section 58 ciarehaga rent ya 300 mweri mamu wa Kamau aruga wakiri ucio ni aregire kuneana maratathi maria mabatie ni wakiri wa kuria Nyandarua andu magura gatheti ni mekukora wakiri ucio Kamau ni agurite migunda mingi muno ni ari na mugunda Nyandarua eka 5 haria Suera Kamau ni ari na rori 3 ni ari na pick up 2 ni ari na nyumba Naivasha na rent yo yagone wakiri ucio wakiri wega tukuria Nyandarua wakiri uikaine muno mundu uikaine muno kuria Nyandarua wakiri kuratuika ni mami wa Kamau rauga ati wakiri ucio na tutindire turamugweta ritwa andu Nyandarua ni mekugura ngatheti mone no wakiri ucio ni ahahamire tuindo twa Kamau wakiri ucio ni etongirie ni etongirie na indo cia Kamau milioni 34 ciaheanirwo ni Moi wa Kibaki cia guteithia family ya Kamau mbeca icio itiakinyire mucio ucio ciathire kubia cia Kamau milioni 34 ne gatheti yandikite ti ithuĩ kana ithuĩ twandika gatheti ino gatheti ĩrauga milioni 34 ciaheirwo family ya Kamau nĩ ciarĩirwo nĩ mũndũ wa Nyandarua kawe nyita ruthia ĩni mwakiri ithe ndagire gukora gĩgũteithio kinyire kĩhoto gĩaku kanyamu gothe Kamau wa Wanjiru arĩ nako ũcio athire agĩkaga atĩ tunyamu tuothe tuindo tuothe twa Kamau tacoka tathi page 6 na no kwetukira tukwetukira tondu rugana ni twara huti tabe utige he kindu wona kingi nikiwona nikiwona ndugatumakie nikiwona
tutohere hau page 6 ri uhoro wa guthondeka thigiro wa iregi ri thirikari ing'ang'itie ndingitwira niki kirahuthikire tegwe State House it has remained tight-lipped. Thirikari itumetie ndingitwira kurathikire bia cigana guthondeka kuruta nyumba na ndora ma engineer no matwire kuruta nyumba no ituike flat roof no irari ya kurathwo ituike flat roof riu ri ni turageria kwirwo kuringana na the current financial year State House na State Lodges ciarä ithondekwo ndiä ndamenya tåkona State House cigana ciothe na State Lodges ciothe ciarä cia renovation na ciarä ihå thä re 1.5 billion ciothe kana emwe ciothe State Houses and State Lodges. Mombasa nä kå rä State House, Nairobi nä kå rä State House, Naikuru nä kå rä State House na Githumo 1 billion 1.5 aca tarora Documents presented by the National Assembly Committee on Administration and National Security show that in total Kenyans will spend nearly yani ginya mwaka wa 27 ngugete the current financial 1.5 twathi ginya 27 ri tondu ni cikaraga igekagwo riri kurifabishwa arafu ni gucenjagio tu maundu ningiona kuringana na test yore okire kuo korwo ni gucenjio na turutirwo wira ri ni bata wakwa ni ndenda kuona andu mena mbia muhuko thirikari rutira andu wira tarugama pejeti hanini na ganini moka ndio na mundu gwitwo James Kahea wa kuma kuria Nyakinywa tuko tukiaraniria na thutha kaire gatari kura tuone mbica ino. An estate in Kisumu where bars are located next to two schools. Kwina bars ya kwina thukuru irafu kia njohi kiriganitie na thukuru ona guthiaga atiriri kira thukuru iguku thi tugarege ne college kirafu ge kuria gorofa ya kere na lodging gorofa ya gatatu rugo niki giakorire kingi tondu ni kwagirie kurorwa atiriri tugikorwo wakite kirafu tene mundu acoke oke thukuru ri amiake next ri ni wagirie kwehera wi kirafu ndiaciria kuma tene wa tene ri Njohi ni arathimirwe Njohi kirathimwo githomo kiari kuo aca Yami ndia tiri tarugo ko waka kirafu kiega ori warikia gwa kare mundu nake mundu nginake okege thukuru hau next no we na mahitia ni thukuru ya gukora no ikoro kirafu ni tondu kirafu gitiagire kuheo marua hena thukuru ri thukuru no heo marua hena kirafu kiuria kia gaboria muga mita 300 iguo niguo watha ugite kiria giakora kingi kieherere kiria kingi kana tiguo rugama page ri turikie na ni ndo ageni ngoda tuthie page page 16 page 16 kureke turarikire na gatheti page 16 Linda Mama now covers more than just free deliveries to kuheo mwana tu Linda Mama iriroraga irarora kekingi nirarora nginya riri maundu mange makoni nyina wa mwana na mwana uyu wa ciarwo he kindu gitwa postnatal na antenatal ni kurari na mucenene kona gwito guo ati Linda Mama ni ya thirire ni ya ninirwo no ni magane yeherete gicokio thutha wa inegene maundu ma mothe ni guferegenyo makwa magiferegenyo magithondekwo wega NHF yathie githe gutirokire chief yokete ijaga gukira NHF kana ijuru na twarie ma na mukeria mutige kurora mundu kiumbe mukarwa bururi wanyu tiga ikuga ne njuru ati tondu rokire hindi ya President Ruto tiugo tondu murora nuona Ruto. Let us be honest to everyone tondu ni ithuira itu wa mohoro mubango wa shi na shari urathuka tondu ni wa Ruto ikani muru akema gucokeria no ngare ni woria tondu kuratika atiri no ria ithu turerwo ha gathi tiratwira atiriri ni uberegenyetwo no kagagirio makiria ukirore urari mbere yes urari kufanyu ukarabati na ruwa nduma gucoka matwandikire message matwire atiriri inyuire nyime ona nikugurwo mugurito njoroge ndukamakio ju kona irumine megathe ya itonga ori oriro no ni woiga Linda Mama is still available ekuo andu matige muhuhu na maheni na propaganda neturikie na page 21 niguo mase aroiga ni undu menyerete mase we urari rutha tamenya guku Afrika kwa andu milioni 600 matari mona thitima kwanyu ni muri thitima iranga ithengio Africa ina andu milioni 600 matoi bulb niki matoi switch ni kuga atia mahothagira kanyitira kagwatira athira gatheithia tweta gatheithia gatawa kau kana gicinga no itana icinga nicio cia huthiragwo kuma itura riri guthiriri ringi gathina gicinga ni ukuona kindu athia na gicinga tu gikaga uguo ni ukuona njira
Riu kwena andu thiini wa Africa andu oite Africa ndiu ni kimathina matukona twina rwiru ha rwitagwo Kongo rwiru ungetuhe thitima ithuothe nginya twendie no ni tondu wotongoria muru uhahami na uici nikio tukona mathina maya atakiro nginya tuhuthire mai taru bururi wa Algeria, Misri, Tunisia na Morocco ri na Mozambique ri magiaga hinya wa kuma kweriwa na kwa kweriwa ringi wind and solar ruhuho rugathondeka thitima kana riwa rigathondeka thitima iyo na ndirihagwo one twageririe kurehe ka ruhuho haria haitu gakirema nigwa tikiatia andu mokire na maheni ati ni ruhuho ru ni ruguthukia arume ati kwa reho kinya mukiure arume ni mekwaga hinya wa uciari imagine kabenge okire tuone kana niguo kana tiguo riu turakirwo Africa korwo no tuote kugia na thitima andu milioni 600 mangigia thitima Njoroge no tuote gu create mawira maya turauga tutire no tuote kugia na sustainable development Africa ito no icenjie tugie mawira na tugie na security njegega riu kama ude datire tondu mathaa maitu ni mathira tugukorwo na mundu witagwo James Kahia ri na ni chairman wa kunyitirira gikundi gitagwo Nyakinywa ya kuria Rari ya Solai Farm negwa Rari Nyakinywa Solai Farm ni maraheirwo ni thirikari na maretikirio mathie mugunda wihokoragwo kuria mwena wa Girigiri ni kuria mwena wa Naikuru mugunda ucio ni wa eka 8,000 ugukorwo imemerekia murihiri rume ukatwariririo horo wa mugunda ucio na uria members meguthie kuo mone mugunda yes na ni members ri ina ni members tawe na nyeri twenderio tugure no tuigirire ujuriria kiuria kiu tondu kongekona ni member no waigirire ri makiuma haha ri kama ukorwo member kana tiguo reke njuge mwiroreri ati twamuramura gatheti ta uria ciandikitwo gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard matwa metama na maandiko twa mataura no kuringana uria Ngai atuhotithia ciandikitwo na githungu na tukwaragia na gikuyu ta uria ciandikitwo Njoroge hatire maundu maitu twarehe maundu ma leader mama megatheti-ini maundu ma chief megatheti-ini na NHIF na eroreri ni maratwira ni irarihwo kugo guo ri tikuga ati we murihe bia ni mundu wa Monica Kariobangi South ni ajinura akwira atia you have remained tight-lipped on the Nyandarua lawyer riu uhoro ucio tugucokereria thithaka ndagatari kuraya Mr. Michael Githae ajira good morning yes welcome Njoroge wa Githaji back on my behalf asante we waited for you thank you very much karibuni sana thegi muno asante kitotore kwa Nyakinywa asante